watu wa Kenya na andu a Kenya othe ya kwamba katika wakati wa kuchagua ati gwakinya hindi ya guthurana usichague kwa sababu umekuwa ukipewa kitu na mtu, ndukanae guthurana tondu akire uhetwo ni lakini mundu, wacha itoke rohoni mwako. no guthurana gwaku kume This ngoro-ini man yaku. is good, Mundu uyu wa Ngai ni na kwa mwega hivyo nitamchagua na nie ningamuthura kwa sababu yeye ni mtu mzuri, tondu nie ni njui ni mundu mwega, lakini si kwa sababu ya mambo ambayo yanatendeka wakati wa campaign. no ti tondu wa maundu maria mekika ihinda ria campaign. Kama Mungu angetufikisha kiwango cha wanakarau, korwo Ngai no atwambatirie ikiro tukinya kiwango gia andu a Karau, Kenya ingebadilika kwa hakika. Kenya itu no igaruruke Kenya uma. different country. Kenya no tuike bururi Na ungi, tunaweza kumshukuru Mungu. na ithuĩ no tugĩe na gũcokeria Ngai Na kwa ngatho, sababu sisi na tumeokoka, tondu ithuĩ nĩ kwa tũhonokete, nini tujifundishe nĩkĩ kĩngĩgiria twĩrute na hao watu na andũ acio, na tujue ya kwamba tunaweza kufanya mambo kwa njia ambayo inastahili, na tũmenye atĩ no tũhota gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa na njagĩrĩru, jina la Bwana liweze na no kutukuzwa. rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Sisi tuwapige watu wa Karau Rekei makofi. tũhũrĩre andũ ao Karau makobi. Amen. Amen. Hao watu walituletea furaha nyingi Andũ acio nĩ maratũmire tũgĩe na gũkena, na wakafanya tuone mambo kwa njia tofauti, na maratũma tuone maũndũ na muonere ngũrani, na Bwana atusaidie sana. na Ngai agĩtũteithia So mũno. unataka kuleta neno la Bwana Nĩ kwa ngwenda dakika kũrehe kiugo chache. kĩa Ngai na njĩra nyinyi na ndagĩka nini. This afternoon tunaenda kule Kabatini Ihinda rĩrĩa mĩaraho nĩ tũgũthiĩ na kũrĩa kwa Kabatini, sababu mchungaji Dongo ako na Pastors Day, tondũ mũtungatĩri Ndũng'ũ nĩ arĩ na mũthenya wa pastor, na itakuwa inafanywa within the service. na ĩgũkorwo ĩgĩkwo o gatagatĩ-inĩ ka ibada. Kwa hivyo tunataka tumalize na tukimbie pale Koguo nĩ tũrakĩenda tũrĩkie na tũteng'ere na kũu, ili twende tushirikiane pamoja na wao, na nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũnyitanĩra hamwe na nao, itakuwa ni ya baraka sana. naguo ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ wa kĩrathimo Kwa hivyo mũno. tunaendelea kuandaa mkutano wetu. Tũragĩthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũcemanio. Wale ambao wanaingia kwenye mitandao Arĩa maingĩraga thĩinĩ wa mitandao wataona ya kwamba tulitoa posta siku ya jana mũkuona atĩ nĩ tũrarutire posta mũthenya wa na ira, tukaweza kuzirelease kwa mitandao, na tũracirekereria ithiĩ mitandao-inĩ, na ukiangalia hata katika runinga zetu, na ũngĩrora ona TV-inĩ citũ, na kama imewekwa ikuwa kubwa, kwa hivyo picha zimekuwa blurred, hazionekani vizuri, ona akorwo mbica icio ciĩkĩrĩtwo ikanenehio, koguo rĩngĩ no ciage kuoneka wega, lakini tiali kwa simu zetu ukisearch katika Facebook yangu ya mchungaji Anthony Mwangi, no ũngĩrora thĩinĩ wa mtandao wa Facebook wa Anthony Mwangi, ukienda katika YouTube yetu ya Calvary Life Abundant Church, ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube itũ, utapata ya kwamba hizi mambo zote ziko kwenye mitandao yetu. nĩ ũgũgĩkora atĩ maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa Na ni mitandao vizuri itũ, wapendwa na watu wa Mungu, na nĩ wega wapendwa na andũ a ingia Ngai, kwenye mitandao kutafuta mambo ambayo yanafaa. nĩ wega wĩingĩrage thĩinĩ wa mitandao na wĩroragĩre maũndũ marĩa magĩrĩire, Kutumia masaa mengi kwa TikTok kwenye mambo yenye hakujengi ndani. ti o gũingĩraga TikTok kuona maũndũ kuo matarĩ kĩndũ Ni maragũkũria. vizuri kuangalia na kusambaza habari ambayo inastahili, Nĩ wega kũmenya na gũtambũrũkia ũhoro ũrĩa na wagĩrĩire, itakuwa ni ya baraka sana. naguo ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ wa Na kwa kĩrathimo, sababu mkutano wetu sasa ni wa wiki ile nyingine, na tondũ mũcemanio witũ rĩu nĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, wiki hii tunataka kujizama katika maombi. ihinda rĩa kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kũingĩra ũriku-inĩ wa mahoya. Tumetangaziwa ya kwamba watu wa praise and worship waonekane siku ya kesho tuweze kupatana. Nĩ twerwo ũhoro wa andũ a praise and worship rũciũ tũcemanie, Tumetaja habari ya intercessors. nĩ twaria ũhoro wa ahoi. There is no group that is called a group of intercessors. Gũtirĩ gĩkundi kĩa mũrĩtwo gĩgatuĩka nĩkĩo kĩa ahoi. Intercessors ni waombezi, Ahoi nĩ andũ a kũhoya, pasipo na kusema ni wewe ama ni yule. hatarĩ ũhoro wa gũtigithũkania ũyũ kana ũrĩa Na ũngĩ. nimesema katika maombi ambayo tunataka kuomba, Na nĩ ndenda kuga atĩ thĩinĩ wa mahoya marĩa hatutaki tũkũhoya, kutangaza maombi general hapa, tũtikwenda gũtangatha mahoya tu o ũguo haha, lakini tunataka kutangazia mtu mwenye anasikia ana mzigo wa maombi. no nĩ tũkwenda gũtangathĩra mũndũ o wothe ũkũigua ena mũrigo wa Hawa kũhoya, ndio tunahitaji kupatana nao siku ya kesho, tondũ acio nĩo tũbataranĩtie kwa gũcemania sababu rũciũ, wakati mwingine huwa tunatangaza maombi hapa, tondũ mahinda mangĩ nĩ tũtangathaga mahoya but you gũkũ, are not sure kama kuna mtu anaomba
anaomba ama ni nani haombi. no tutikoragwo tukimenya wega kana kuri mundu rahoya kana gutire. Lakini kesho tunataka kupatana na watu ambao wanajisikia no rucio nitukwenda gucamania na andu aria mareigua ndani ya moyoni mwangu kuna roho wa kumuomba Bwana. thiini wa ngoro yakwa ni kuri na roho wa kuhoya Ngai, Na ninajisikia ya kwamba pamoja na kuombea mkutano huu na nie ndiraigua ati oro hamwe na kuhoera mucamanio uyu Mungu ameniwekea mzigo wa kufanya maombezi. Ngai niachigiriire murigo wa kuhoya, Na ninaomba ya kwamba siku ya kesho saa 8, na ndirahoya ati rucio ithaa ria 8 sababu baadaye saa 10 tuna mkutano mwingine. tondu thutha ucio mathaa ma thaa 10 twina mucamanio Kwa hivyo ungi. naomba tafadhali wapendwa, Koguo nigukienda kuhoya wapendwa wote ambao wanajisikia tunataka kuombea mkutano, aria othe mareigua ati nimekwenda kuhoera na mucamanio kikundi cha praise and worship. na gikundi kia praise and And worship. here I want to be very specific, Na haha nindenda gukorwo gwatĩirie kwa sababu sitaki kikundi ya praise and worship tondu ndirenda gukorwo na gikundi kia praise and worship ambacho ni cha entertainers. ati gikundi gia gukenia. Nataka kikundi ambacho kinamwabudu Mungu kwa kweli na roho. Ndirenda gukorwo na gikundi kiria kirigocaga Ngai na ma na roho, Na tunatamani kuongea na hawa wapendwa na nitwagiriirwo muno kwaranĩria na endwa aya, ili tujue ni kwa nini tunasimama mbele za Mungu na ithuĩ nigetha tutaũkwo wega kiria gĩtũmaga tũrũgame mbere ya na Ngai. ni nini kinahitajika unaposimama mbele zake Na Mungu. rĩrĩa ũrũgamĩte mbere ya Ngai nĩ kĩĩ Na kĩbataranĩtie, hiyo itakuwa ni ya maana sana. naguo ũndũ ũcio nĩ wa bata Kwa hivyo mũno. naomba siku ya kesho Koguo nĩ ngũhoya atĩ rũciũ, mũthenya wa rũciũ, masaa haya saa 8 mathaa macio ma thaa 8 waombezi wote ahoi na othe praise and worship, na gikundi kia praise and hata worship, wanakwaya wakijisikia watakuja, na ona kwaya kwa mangĩigua no sababu moke, pia nao huwa wana present. tondu oro nao no marũgamagĩrĩra. Nipendaji hili neno ambalo wanaitwa sana maua ya kanisa. Ndikenagio nĩ kiugo gĩkĩ metagwo mahũa ma kanitha, Laiti wangeitwa maua ya kupendeza Mungu, na rĩkorwo no metwo mahũa ma gũkenia kwa Ngai, sababu any kind of places tondu ũndũ o wothe wa ũgoci na any kind of worship, na ũndũ o wothe wa it is gũthathaiya, not towards men. ũndũ ũcio ndwerekagĩrĩrio kwĩ It is mũndũ, not done for men. ũndũ ũcio ndwerekagĩrĩrio kwĩ It mũndũ, is done towards God, wĩkagwo ũrongoreirie and Ngai, it is done for God. no wĩkagwo nĩ ũndũ wa Ngai, Kile ambacho kilimfanya Mungu amshushe shetani kĩrĩa gĩatũmire shaitani aharũrũkio nĩ ni Ngai, kwa sababu alikuwa ni mwimbaji shupavu. tondũ we arĩ mũini njorua. Biblia inasema ya kwamba all the organs of music Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ indo ciothe cia ũini zilikuwa zimeumbwa katika mwili wake. ciũmbĩtwo irĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Kwa wake. hivyo kama ni kupiga tarumbeta zilikuwa ndani yake, Koguo akorwo nĩ kũhuha karumbeta gakoragwo kama thĩinĩ ni wake, gita zilikuwa ndani yake, ona ngita ciakoragwo thĩinĩ na wake, kila instrument ya kuimba ilikuwa ndani yake, na kĩndũ gĩothe kĩa ũini kĩarĩ thĩinĩ na wake, alikuwa the chief musician. nake akĩrĩ mũnene wa ũini, Lakini ndani yake akapandwa na kiburi, no thĩinĩ wake gũkĩambarara na mwĩtĩo, kiburi kilichomwingia ndani yake naguo mwĩtĩo wambarara thĩinĩ wake, akajiinua kumliko Mungu, nake agĩkĩambararia gũkĩra na Ngai, pale pale akazushwa, na oro hau na akĩharũrũkio, pale pale akaangushwa. na o hau akĩgũithio. Waibaji wana hatari nyingi sana, Aini nĩ makoragwo mena ũgwati mũingĩ, hata wale ambao wanakuwa ni gospel musicians. kwanja arĩa mainaga nyĩmbo cia ũgoci, Wakati mwingi wanapoinuliwa, mahinda maingĩ rĩrĩa matũgĩrio, wakati mwingi wanapopata neema, mahinda maingĩ maheo wega wa Ngai, wakati mwingi kiburi hupanda, mahinda maingĩ nĩ mambatagwo nĩ na ili kwĩtũgĩria, kutem kile kiburi, na ũndũ ũcio naguo ũkaharũrũkia lazima mtu kũnyita atamani mwĩtĩo ũcio. kukaa chini ya uvuli wa Mungu. Makĩrĩria gũikara rungu rwa Ngai, Lazima mtu atamani kukaa karibu na Mungu, no kinyagia mũndũ erirĩria gũikara na rungu rwa tena Ngai, ukumbuke ya kwamba hiki kipawa nĩgetha ũririkane atĩ kĩheo gĩkĩ si cha kunipatia jina, ti kĩheo gĩa kũndehera lakini rĩtwa, kipawa cha kumtukuza Mungu, no nĩ kĩheo gĩa kũgoca Ngai. na pale mtakuwa na urafiki na Mungu. Gwakinya hau nĩ mũkũgĩa na ũrata na Ngai. Biblia inataka kunena habari ya dealing with the territorial powers, Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwaria na ũhoro wa ũhoti wa mĩhaka, or fighting with the territorial, against territorial powers. kana kũrũa na utawala wa mĩhaka. Dealing or fighting against Ne- territorial ni maroho ambayo yanakaa katika eneo.
nĩ maroho marĩa mothe makorwo manyitĩire itũũra katika kila rĩna territory ambao watu wanakaa, o thĩinĩ wa kũndũ guothe kũrĩa gũtũũragwo nĩ hata andũ, katika nyumbani mwetu, ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, hata katika eneo la kwetu, ona thĩinĩ wa matũũra hata maitũ, katika taifa la Kenya. ona thĩinĩ wa matũũra ma There are bũrũri wa things that we Kenya. call territorial powers. Nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa tugaga utawala wa mohoti ma kũu, Na kuna nguvu ambazo zinafanya kazi katika maeneo yale, na nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mahinda macio, hata katika siku za zamani. ona mahinda-inĩ ma tene. Biblia inanena habari ya nguvu ambazo zilitawala maeneo. Biblia yaragia ũhoro wa mathamaki marĩa maathanaga matũũra-inĩ. Ukisoma katika Danieli 9 na tusome sana pale, Ũgĩthoma thĩinĩ wa Danieli 9, rĩtikwenda tũthome mũno, inanena habari ya maombi ambayo yaliombwa na Danieli. yaragia ũhoro wa mahoya marĩa mahoirwo nĩ Danieli. Na Danieli akaamua kufunga siku 21. Nake Danieli akĩharĩria kũhinga thĩinĩ wa siku 41, siku 21. Na alipokuwa nafanya maombezi yake, Na rĩrĩa ahoyaga, Biblia inanena, inasema ya kwamba Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, katika kuomba kwake, ũhoro-inĩ wa mahoya make, Biblia inasema ya kwamba yeye aliomba, Biblia ĩkauga atĩ nĩ kũhoya na ahoyaga, katika kuomba na kwake ũhoro-inĩ wa mahoya make, neno linasema ya kwamba maombi yake akafungiwa. kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mahoya make The makĩhingĩrĩrio, king of Persia. atĩ mũthamaki wa Persia, Na Biblia inanena habari ya mfalme wa Persia ambaye ni ulimwengu wa kiroho. na Biblia ĩraria ũthamaki wa Persia arĩ ũthamaki wa kĩroho, Akaja akafungilia maombi ya Danieli, gwĩkĩhingĩrĩria ihoya rĩa Danieli. na malaika alipokuja kumletea jawabu, Maraika rĩrĩa oka kũmũrehera macokio, ya siku ya na kwanza akĩmwĩra atĩ o mũthenya wa mbere ulipoamua kuomba, rĩrĩa watuire kũhoya, Biblia inasema ya kwamba siku hiyo maombi yako yalisikika. Biblia ĩrauga atĩ mũthenya ũcio noguo mahoya maiguirwo, Lakini mtawala wa ufalme wa Persia no mũthamaki wa ũthamaki wa Persia aliweza kunifungia nisikuletee majibu. nake agĩkĩhingĩrĩria ndigagũcokeria macokio. Kwa hivyo unaweza kuelewa ya kwamba katika maombi ya Danieli, Koguo no ũgĩtaũkwo atĩ thĩinĩ wa mahoya ma the Danieli, first day he started praying, mũthenya wa mbere ũrĩa atuire kũhoya, yeye alikuwa anatamani kuomba 21. we eriragĩria kũhoya thikũ 21. But the first day alipoanza No mũthenya ũrĩa aingĩrire mahoya-inĩ mũthenya wa maombi mbere, yakika mbinguni, mahoya make makĩiguĩka matu-inĩ, jibu lake likaweza kutumwa. narĩo icokio rĩake rĩkĩneanwo. Lakini alipokuwa akiletewa jawabu, No rĩrĩa arehagĩrwo macokio, Biblia inasema ya kwamba Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ, yule aliyekuwa analeta majibu akafungiwa. ũrĩa wamũrehagĩra macokio Na akĩhingĩrĩrio. ikawa ya kwamba Danieli alipambana siku hizi zote, Na gũgĩgĩtuĩka Danieli nĩ arũire mbara ihinda rĩrĩa na rĩothe, akawa anang'ang'ana sana. na agĩkorwo ahũranĩte mũno. Imeandikwa katika sura ya 10, Nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũrango wa hapo 10, ndipo imeandikwa kwenye Danieli 10 hau thĩinĩ wa Danieli 10 nĩguo ũhoro ũcio ũrĩ. maneno hayo aliyoletewa jawabu hili. Mahinda marĩa Danieli areheirwo macokio Na maya, Biblia inasema ya kwamba, na Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ, anasema ya kwamba katika mstari wa 12, na thĩinĩ wa mũraini wa 12, kalimaniwe haraka. Amina. Then he continued, na agĩgĩthiĩ na mbere, do not be afraid, ndũkae gwĩtigĩra we Danieli, since the first day that you set your mind to gain understanding tondũ o mũthenya ũrĩa watuire kũhoya, and to humble yourself before your God, nawe ũgĩkĩnyihia mbere ya Ngai, your words were heard, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo, and I have come to respond. na nĩ ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa macokio But macio. the prince of the Persian Empire, No mũthamaki wa ũthamaki wa Persia, the prince of the Persian kingdom, no mũthamaki wa Persia, resisted me for 21 days. atũire ahingĩrĩirie thikũ 21. Then Michael, one of the chief priests, Nake Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene came to help me agĩũka kũndeithia, because I was detained tondũ nĩ ndahingĩrĩirio there with the king of Persia. nĩ mũthamaki ũcio wa Persia. I have come to explain Na rĩu nĩ ndagĩũka gũgũtarĩria what will happen to your people ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩka kũrĩ andũ in aku the future. matukũ marĩa For megũka, the vision concerns a
time yet to come. tondu nä kä oneki gä konie maå ndå marä a magoka. Danieli anapatiwa jawabu, Danieli agä kä heo macokio, lakini amefungiwa no nä må hingä rä rie na utawala ambao ulikuweko. nä å thamaki å rä a warä kuo hä ndä Kuna ä yo. matawala ambazo hufanya kazi katika maeneo, Mothamaki marä a marutaga thä-inĩ wa matå ra, na katika maeneo mengi ambayo yanakaliwa na wanadamu na thä-inĩ wa matå ra marä a matå ragwo nä andå kuna nguvu za giza ambazo hufanya kazi mahali nä pale. kå rä mohinya ma nduma marä a marutaga wä ra kuo, Kuna nguvu ambazo zimewekwa katika maeneo hayo, nä kå rä mohinya marä a makoragwo na hinya wa na kũu. nguvu hizi hufanya kazi kulingana na uwezo wa kishetani. Na guo mahinya macio marutaga wä ra kũringana na ũhoti wa caitani. Tukisoma kwenye kitabu cha Marko, Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Marko, katika kitabu cha Marko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Marko, Marko sura ya 5, mũrango wa 5, kuna neno la Bwana ambalo liko mahali nĩ pale. harĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ handũ hau. Maana hata katika wakati wa Yesu Tondũ no mahinda-inĩ ma Jesũ bado nguvu hizi zilifanya kazi. mahinya maya no marutaga wĩra. Katika Marko 5, Thĩinĩ wa Marko na 5, tusome kuanzia mstari wa kwanza, na tũthome mũraini wa mbere. tutaenda pole pole kwa sababu kuna verse nyingi nataka kusoma Nĩ pale, tũgũthiĩ kahora kahora tondũ hena handũ kũndũ kũingĩ gũthoma thoma lakini hau. Biblia inasema hivi: No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, they went across the lake to the region of Genazarene. nao magĩkĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa itũũra rĩu rĩa Genesarini. When Jesus got out of the boat, Rĩrĩa Jesũ we mwene acukire a gatarũ-inĩ, man with evil spirit came from the tombs to meet him. nake mũndũ watũũraga mbĩrĩra-inĩ agĩũka gũcemania nake. This man lived in the tombs, Nake ũcio atũũraga o kũu mbĩrĩra-inĩ. and no one could bite him anymore, Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha not rĩngĩ, even with a chain, ona mĩnyororo, for he had often been chained hand and foot. tondũ we mwene nĩ arĩkĩtie kuohwo moko na magũrũ. But he tore the chains apart and broke the irons in his feet. No nĩ atuangaga mĩnyororo ĩyo na agathũkangia cuma ciothe ciohete magũrũ No one make. was strong to subdue him. Gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũtoria. Night and day among the tombs and on the hill, he could cry out and cut himself with stones. Nake agĩtũũraga akayũrũrũkagĩra kũu mbĩrĩra-inĩ ona agetinangia na mahiga. When he saw Jesus from a distance, Nake rĩrĩa onire Jesũ arĩ haraya, he leaned and fell on his knees in front of him. agĩgĩteng'era na akĩmũturĩria ndu mbere yake. He shouted at the top of his voice, Nake agĩkĩanĩra na mũgambo wake wothe, "What do you want with me, ũkwenda Jesus, Son of the Most High God? atĩa na niĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa mũnene? Swear to God that you won't torture me." Wĩhĩte na Ngai atĩ ndũkũnyarira. For Jesus said to him, Nake Jesũ akĩmwĩra, "Come out of the man, you evil spirit." uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ we ndaimono thũku. Maandiko yananena habari ya Yesu ameenda kule Maandĩko mararia marĩra Jesũ athira kũrĩa Genesarini. Biblia inasema alipotua kutoka kwenye zile mashua, Na Biblia yatwĩra atĩ rĩrĩa Jesũ acukire gatarũ-inĩ, a man mwanadamu mmoja akaja akampata, mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora. na huyu mtu alikuwa na pepo chafu ndani yake. Nake mũndũ ũyũ agwatĩtwo nĩ mbũtũ njũru. Biblia inaelezea habari ya huyu jamaa Biblia ĩratarĩria ũhoro wa mũndũ ya ũyũ, kwamba mtu huyu alikaa kwenye makaburini. atĩ mũndũ ũyũ nĩ gũtũũra atũũraga mbĩrĩra-inĩ. Huyu mtu hakuna mtu angemfunga, Na mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamuohire. alifungwa kwa miguu na minyororo, mikono na miguu, Nĩ atũrĩte muohe moko na magũrũ na chini mĩnyororo, yeye akazivunjavunja. no we nĩ agĩtuaga. Na Biblia inasema hakuna mwenye nguvu, Maandĩko magakiuga gũtirĩ warĩ na hinya mtu mwenye angemweza, mũndũ ũrĩa na ũngĩamũhotire. usiku angekaa kule kwenye milima, Guo ũtukũ agĩthiaga kũrĩa na irĩma-inĩ, alikuwa anapiga mayowe kule, nake kũu atũũraga akayũrũrũkaga, anajikatakata na mawe. agagĩtemenga na mahiga. Lakini asubuhi hii No rũcinĩ rũrũ, Yesu alipofika kwenye aliposhuka pale, rĩrĩa Jesũ aharũrũkire Biblia itũũra, inasema huyu mtu akamwabiri, maandĩko mekuga Jesũ na akĩmũũria. maandiko yanasema ya kwamba Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, huyu jamaa akamtambua Yesu, mũndũ ũyũ agĩkũra na Jesũ, kwa sababu si mtu tu, tondũ ũyũ to mũndũ tu, bali ndani yake kuna roho mwingine. no thĩinĩ wake kwarĩ na roho Roho ũngĩ. huyu anamtambua Yesu, Roho ũyũ ũgĩkũra na hata Jesũ, anamuona akiwa kwa mbali, ona arĩ kũraihu nĩ na amũmenyaga. Biblia inasema ya kwamba anamuona. Maandĩko
agakiuga atĩ rĩamuonire akamuita Jesus, Son of the Most High God. akĩmwĩta Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa mũnene. Swear to God that will not torture me. wĩhĩte mbere ya Ngai atĩ ndũkũherithia. Huyu roho anamtambua Yesu, roho ũyũ ũgakũra na Jesu, anamuita kwa jina lake, nake arakĩmwĩta na rĩtwa rĩake, anamuelewa Yesu, nĩarakĩmenya Jesu, anamsihi ya kwamba simtese. na arakĩmũthaitha ndakae kũmũherithia. Huyu roho alikaa maeneo yale, roho ũyũ waitũraga watu matũũra mau. walifikiria ni wazimu, andũ meciragia mũndũ nĩ mũgũrũki, watu walifikiria ni mtu tu, andũ meciragia no mũndũ tu, watu waliona tu mtu mwenye anatembea, andũ monaga mũndũ ũrarũga, na wakajaribu kumtemu kama vile tunafanya, nao makĩgeria kũmũnyita ta ũrĩa na twĩkaga, wakajaribu kufanya yale mwanadamu na anaweza. makĩgeria gwĩka o ta ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka, Kuna roho, no matiakũranĩte kwĩna roho, pasipokujua kuna uwezo, matiamenyaga kwĩna ũhoti, pasipokujua kuna nguvu nyingine matiamenyaga kwĩna hinya ambayo ũngĩ, inafanya kazi ndani ya huyu mtu. hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mũndũ Na ũyũ. Biblia inaendelea kusema ya No kwamba Biblia ĩgathiĩ na mbere kuuga, Yesu akauliza huyu jamaa, Jesu agĩkĩũria mũndũ jina ũyũ, lako ni nani? rĩĩtwa rĩaku we wĩtagwo Na huyu atĩa? jamaa akajibu, Nake mũndũ ũyũ agĩcokia, mimi naitwa Legioni. niĩ njĩtagwo Legion. Na Biblia inasema ya Na kwamba mũmaandĩko makauga atĩrĩ, akaendelea kuelezea Yesu, agĩthiĩ na mbere ni gũtaarĩria kwa Jesu, sababu sisi ni wengi. nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ. Mwanadamu alikuwa anaona mtu, Mũndũ onaga o mũndũ, labda wanafunzi walifikiria arutwo no ũkorwo meciragia Legioni ndio jina la huyu mtu, Legion nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, lakini huyu mtu akaelezea, no mũndũ ũyũ agĩtaarĩria, mimi naitwa Legioni niĩ njĩtagwo Legion kwa sababu sisi ni wengi, tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ, kwa sababu sisi ni wengi. tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ. Na akaweza kunena pamoja na Yesu, Nake agĩkĩaria na Jesu, Yesu. agĩgĩthaitha Biblia Jesu, inasema ya kwamba agĩkĩmbiria rĩuga my atĩrĩ, name is Legion. rĩĩtwa rĩakwa nĩ He Legion. replied, Agĩcokia, for we are many, tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ, for we are many. tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ. And he begged Jesus again Nake agĩthaitha Jesu o and rĩngĩ, again not to send them away from that area. akĩmera ndakae kũmaingata kuma matũũra macio. Wanamuomba Yesu, Nĩ gũthaitha marathaitha Jesu, usitufukuze ndũkae gũtũingata tutoke kwenye hii maeneo. tume thĩinĩ wa matũũra maya. These are our territories. Gũkũ nĩkuo gwitũ, Hii ndio makao yetu. maya nĩmo matũũra Sisi maitũ, kazi wa hapa. ithuĩ tũrĩ atũũri a gũkũ. Wanamwambia Yesu, Nake makĩra Jesu, usitutoe, ndũkae gũtũruta, usitufukuze. ndũkae gũtũingata. This is our area of Maya nĩ operation. matũũra marĩa tũrutagĩra Haya ndio wĩra, maeneo yetu. maya nĩ matũũra maitũ, Usitufukuze. ndũgatũingate Toka mahali hapa. nĩgetha tume Biblia gũkũ. inasema pale chini, Maandĩko makauga hau a kĩanda large head of pigs atĩ na gĩkundi kĩnene kĩa ngũrwe was feeding nearby the hills. nĩ ciarĩithagio o hau hakuhĩ na The irĩma, demons begged Jesus, nacio ndaimono ikĩthaitha Jesu send us among the pigs. atĩ tũtũme gatagatĩ-inĩ ka ngũrwe icio, Allow us to go to them. ũtwĩtĩkĩrie tũingĩre thĩinĩ He wacio. gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. Nacio agĩgĩciĩtĩkĩria ciingĩre ngũrwe-inĩ icio, na ciarĩkia kũingĩra ngũrwe igĩteng'era irorete They iria-inĩ. had about 2,000 Ciarĩ ta ngiri igĩrĩ igĩtarwo, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. nacio ciothe ikĩerekera cigĩikũrũka iria-inĩ na igĩtubĩra kũu Hao thĩinĩ. mapepo wanamsihi Yesu, Ndaimono ici irathaitha Jesu, eneo letu ni hili. itũũra ritũ nĩ rĩrĩ, Najua unataka kukomboa huyu nĩ mtu, tũĩ nĩ ũrenda gũkũũra mũndũ ũyũ, lakini tunakuomba no nĩ tũragũthaitha usitufukuze sisi ndũkae gũtũrutũrũra ithuĩ kutoka maeneo haya. nĩgetha tume matũũra maya. They were territorial powers. Ciakĩrĩ na ũthamaki wa itũũra, They were territorial powers nĩcio ciathamakaga itũũra that rĩu, were functioning in that area. na nĩcio ciatũũraga ithamakagĩra Na kũu, wanamsihi Yesu, nacio igagĩthaitha Jesu usitutoe ndũkae gũtũruta katika maeneo haya, thĩinĩ wa matũũra maya, usitufukuze ndũgatũingate kutoka maeneo haya. thĩinĩ wa matũũra maya. Biblia inasema ya kwamba Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, kulikuwa na kundi la nguruwe twarĩ na gĩkundi kĩa ambao ngũrwe, walikuwa nalishwa pale gĩkundi milimani. kĩarĩithagio kũu irĩma-inĩ, Yale pepo akamwomba Yesu, nacio ndaimono ikĩhoya Jesu tutume kwa zile nguruwe, tũtũme ngũrwe-inĩ iria, tutatoka kwa huyu, na ithuĩ nĩ tũkuuma thĩinĩ wayo, lakini tutume kwa no hawa, tũikie ngũrwe-inĩ ili katika nguruwe nĩgetha kũgerera ngũrwe tukae kwenye maeneo, tũikare o gũkũ kwa matũũra-inĩ, sababu maeneo yetu ni hawa. tondũ matũũra maitũ no maya. And the Bible says, Nayo Biblia ĩkauga Yesu alipozitaka
ruhusa Yesu acietekeria akazikubalia zingie kwenye nguruwe, agicietekeria ciingire nguruwe na ine zile nguruwe zilikuwa 2000 na cio nguruwe icio ciarĩ ngiri zile igĩrĩ pepo zikatoka kwenye jamaa daimono iria ikiuma mũndũ ũcio zikaingia kwenye wale nguruwe, ikĩingĩra thĩinĩ wa nguruwe icio nguruwe 2000 nguruwe ngiri igĩrĩ wakaenda wamekimbia bahari igĩgĩteng'era irekeire na iria-inĩ wakazama kwenye bahari, nacio igĩtubĩka thĩinĩ wa iria wakaingia kwenye bahari. makĩtoboka thĩinĩ wa Yale iria mapepo daimono the ici territorial power ici ciothamakaga gũkũ ambazo zilikuwa zimefunga mtu ici cianyitĩte na ikoha na mũndũ zilikuwa zimefunga watu iria irĩkĩtie kuo handũ zinaonekana kwa mtu mmoja, ikoneka ina mũndũ ũmwe lakini kumbe ni jeshi no kubwa tuge nĩ mbũtũ nene na mapepo ambayo yamekaa mbũtũ nene ya ndani ya ndũmano moyo ya mtu huyu. thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ Biblia ũyũ inaendelea kusema pale mstari wa 14, thĩinĩ wa 14 Biblia gathiĩ na mbere was tending the pigs, atĩ andũ arĩa maroraga ngũrwe icio ran off and reported this to the town, magĩgĩthiĩ gũtwara ũhoro ũcio itũũra-inĩ countryside, na thĩinĩ wa matũũra and the maihĩgĩrĩra-inĩ people went out to see what had happened. na andũ magĩgĩthiĩ kuona ũrĩa gwatariĩ When they came to Jesus, moka kũrĩ Jesũ they saw the man who had been possessed magĩkĩona mũndũ ũcio watũũraga na ndaimono by the region of demons mũndũ ũyũ waingĩrĩtwo nĩ ndaimono ici sitting there, mũndũ ũcio agĩtuo dressed, amekaa chini, mũndũ ũcio aikarĩte and thĩ now he na rĩu nĩehumbĩte and in his right mind, na rĩu nĩacoketwo nĩ meciria and they were afraid. nao magĩtigĩra Who had seen it told their people andũ arĩa monete mũndũ ũcio what had happened to the demon possessed, makĩona ũrĩa ndaimono ciakĩtwo and told about the pigs as well. na magĩkĩaria ũhoro wa ngũrwe o nacio Then the people began to plead with nao andũ othe makĩanjia gũthaitha to Jesũ leave their region. matige auma itũũra rĩao. Hallelujah. Amen. Najua wakati mwingi nikisikia neno na shangaa. No rĩrĩa ngũrora maũndũ maya gũthoma handũ haha nĩ makaga Wakati mwingi ninaposoma hili neno na shiko na mshangao. rĩrĩa ngũthoma handũ haha nĩ ngegaga mũno Watu wa kijiji waliposikia, rĩrĩa andũ a itũũra rĩrĩ kwa maiguire sababu wachungaji ambao walikuwa wanachunga hizi nguruwe tondũ arĩithi arĩa marĩithagia ngũrwe ici walikimbia mjini, wakasema yale yametendeka. nĩ mateng'erire matũũra-inĩ magĩtarĩrio ũrĩa gwĩkĩkĩte Wakakimbia kwenye vijiji na kutangaza yale yametendeka, magĩteng'era icagi-inĩ na magĩtarĩrio ũrĩa gwĩkĩkĩte na wakaja kuona yale yametendeka. nao magĩgĩũka kuona ũguo Huyu gwĩkĩkĩte jamaa mwenye pepo alijulikana, mũndũ ũyũ warĩ na ndaimono nĩ kila mamũĩ mtu kwenye eneo hilo alimjua. thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ Katika siku zetu madogo, rĩrĩa twarĩ anini kuna mtu alikuwa anakaa Kirengera, alikuwa anaitwa Ng'airo, nĩ kũrĩ mũndũ watũũranaga kĩrengero wetagwo Ng'airo na huyu Ng'airo tulimjua alikuwa wa maeneo, Ng'airo ũyũ nĩ twamũĩ tondũ wa matũũra na hakuna mtu mwenye na hakumjua, gũtirĩ mũndũ wagĩte na kũmũmenya watu walikuwa namjua maeneo haya yote, na andũ othe a matũũra maya nĩ na mamũĩ walikuwa namjua huyu Ng'airo, na nĩ moĩ mũndũ ũyũ wetagwo Ng'airo na watu walimjua tu huyu ni wazimu, arĩa andũ mamũĩ tu nĩ mũgũrũki na hivyo ndivyo huyu mtu alijulikana. ũguo no taguo mũndũ ũyũ Kwa oĩkaine hivyo aliposikia ya kwamba mapepo yamemtoka, koguo rĩrĩa aiguire atĩ nĩaumĩtwo nĩ watu ndaimono wote wa kijiji na mjini wakaja, andũ othe a matũũra na icagi-inĩ na magĩũka walipokuja wakampata ameketi, na rĩrĩa mokire makĩmũkora aikarĩte amekaa ahoreire miguuni pa Yesu. aikarĩte magũrũ-inĩ ma Sijui Jesũ nguo zilitolewa wapi, amevikwa, ndikũmenya kũrĩa nguo cioimire akĩhumbwo mawazo yake yako timamu. meciria make nĩ Biblia magima inasema ya kwamba watu wakajazwa na uoga, Biblia ĩkuga atĩ na andũ makĩiyũrwo nĩ guoya freed the all, na othe makĩiyũrwo nĩ guoya wakamshukuru Mungu kwa matendo makuu, magĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko manene wakaogopa matendo ya Yesu. magĩtigĩra mũno ciĩko cia Jesũ Lakini kuna kitu kilifanyika no nĩ kũrĩ ũndũ wekĩkire walipoelezewa habari ya nguruwe rĩrĩa matarĩrio ũhoro wa na ya ngũrwe kwamba nguruwe zao zimezama kwenye maji, nao makĩigua atĩ ngũrwe ciao nĩ itonyete iria-inĩ makĩra Yesu uma gũkũ, wakamwambia Yesu tafadhali toka huku uma gwitũ, toka kwetu toka maeneo yetu, uma gũkũ gwitũ ndũgaikaranie na ithuĩ, usikae pamoja nasi ndũgaikare matũũra maitũ. usije kukaa maeneo yetu Wagĩthaitha Yesu, wakamsihi sana Yesu uma itũũra ritũ, toka mjini wetu makĩingata Yesu wakamfukuza Yesu thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩao. katika jiji lao. Mwathani Bwana arotũteithia, wetu asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩra. Bwana atuhurumie. Andũ aya handũ ha makenerere Yesu, Hao badala ya kumfurahia Yesu nĩoka kũmahonokia, wao amekuja kuwaokoa. nĩoka kũmaruta mĩnyororo, Yeye amekuja kuwatoa kwa minyororo, kũmaruta thĩna-inĩ, amekuja
kuwatoa kwa uria shida, watũraga ũmagiaga shida waliodumu nayo, tondũ kwĩna maroho kwa sababu kunazo roho maikaraga thĩinĩ wa itũũra zilikuwa zinadumu katika eneo. matiĩtĩkagĩria andũ Wao haikubali watu mamũkĩre hinya wa Ngai, wapokee nguvu za Mungu, mamũkĩre ũhoti wa Ngai, wapokee uwezo wa Mungu, mamũkĩre ũhonio wa Ngai. wapokee uponyaji wa Yesu Mungu. okĩte amahonie, Yesu akaja Yesu kuwaponya, okĩte amateithie, Yesu aja wasaidie, Yesu okĩte ariũkie arĩa Yesu akuũ, alikuja kuwafufua wafu, ahonie arĩa marĩ cionje, awaponye viwete, ahonie arĩa marĩ irũaru itũũra-inĩ. wale walio wagonjwa No katika rĩrĩa jiji. maiguire Lakini waliposikia ngũrwe ciao nĩ ciathiĩ ya iria-inĩ kwamba nguruwe zao umeenda magĩthaitha Jesu, wakamsihi sana Yesu, uma gwitũ, toka kwetu, uma itũũra-inĩ toka ritũ, maeneo yetu, tondũ andũ aya ngoro ciao kwa sababu watu hawa they mioyo were yao obsessed with wealth. wao walikuwa wametekwa nyara na utajiri. Mawazo yao Meshiria yalikamatwa na mambo ni manyi titwo ni ambao maundu walikuwa wanaona, na maonaga ambao walikuwa na tamani, meriragiria mambo ambao walitaka kwao. maundu maria mendaga Yesu kulio alipokuja kwao riria Jesu okire na kulio injili njema, na uhoro mwega, waliposikia ya kwamba riria maiguire ati nguruwe zao zimezama, nguruwe ciao ni ithera wakamwambia n'ingĩtairia-inĩ, toka kwetu, magĩkĩmwĩra uma baba gwitũ, tuikaranie na mũgũrũki afadhali tukae na wazimu, ena ngoma ciake, akiwa na wazimu wake, no toga witu, lakini utajiri Ndokae wetu kũhutio. usije ukaguzwa. nĩ kũrĩ maroho marutaga wĩra Kuna roho zinazotenda thĩinĩ wa kazi matũũra fulani, katika maeneo ona fulani, thĩinĩ wa itũũra hata ritũ katika majiji nĩ kũrĩ letu. maroho maingĩ, Kuna roho nĩ nyingi, kũrĩ mahinya maingĩ, kuna nguvu nĩ nyingi, kũrĩ mohoti maingĩ, kuna uwezo mwingi, andũ manyitagwo watu mĩgwate wanatekwa nĩ manyara mahinya ma na mĩthemba, hizi nguvu za na aina, nĩ marutaga wĩra nao wanatenda thĩinĩ kazi wa matũũra-inĩ maitũ, katika maeneo na yetu nĩ marutaga na wĩra wanafanya kazi ona kũrĩa tũikaraga, hata mahali nĩ tunapoishi. kũrĩ mahinya Kunazo nguvu marutaga wĩra zinazofanya kazi thĩinĩ wa matũũra maitũ, katika maeneo ya nĩ kwetu. kũrĩ andũ maharagia Kuna watu wananena, makauga mũndũ ng'ania huyu mtu fulani ndakagacĩra, hawezi kutulia, ndagakinyanĩra, hawezi kufaulu, ndakarathimwo, hawezi kubarikiwa, ndakauma ũkombo-inĩ, hata kutoka kwa ndakauma kukomboa, thĩna-inĩ, hata toka kwa shida, mĩrimũ ndĩkauma gwake, magonjwa hatadumu kwake, mathĩna matikamũtiga. shida Nĩ hazitamwacha. kũrĩ maroho maragia Kunazo nguvu na nĩ zinanena kũrĩ mohoti na maragia, kuna nguvu no zinatenda, arogocwo Jesu lakini atukuzwe ũrĩa Yesu, wokire atũhonokie huyu aliyekuja na kutuokoa, atũkũũre huyu kuma atuokoe, mahinya-inĩ ma caitani, tutoe kutoka nguvu za no shetani, ũmũthĩ na hata na leo no araruta wĩra wa kũgegania. anatawala siku ya leo. Mwathani arogocwo. Amen. Hawa watu hawakutambua Andũ aya matiakũranire ya kwamba Yesu amekuja atĩ Jesu nĩokĩte aweze kuwakomboa. nĩgetha amakũre. Nĩ kũrĩ mahinya maingĩ tũgeragia kũrũa namo, Kunazo nguvu nyingi tunajaribu nĩ kupigana kũrĩ nazo, mohoti maingĩ tũgeragia kũgiana kuna namo, nguvu nyingi tunajaribu na kupigana rĩmwe nazo, tũtimenyaga lakini wakati mwingi nĩ hatukumbuki territorial ya powers. kwamba ni nguvu za maeneo. Thĩinĩ wa itũũra rĩa Kambathi nĩ tweka spiritual mapping. Katika maeneo ya Kabazi tumewahi kufanya uchunguzi wa maroho. Twaroraga tukona ũguo nĩ itũũra rĩa Kambathi, Tunaangalia na kuona maeneo ya Kabazi. no ũrore Kambathi there are no mega churches. Utaona Kabazi hamna makanisa makubwa, No ũrore ya kwamba kanitha wĩ kiwango kinyaga na wewe uangalie uone ya kwamba kanisa kuna mahali nafika na he level ũtetĩkagĩrio gũkĩra, na kuna nguvu hairuhusiwi kanisa kupita. na wacuthire makanitha mothe ma Kambathi Na ukiangalia makanisa yote ya Kabazi mathiaga makinya level fulani, inainuka na kufika kiwango fulani, ũgakora kanitha ũcio no watuĩka humble, unaona kanisa hilo linaanza kushushika, ũgakora kanitha ũcio no wacokio, unaona kanisa limerejeshwa chini, kanitha ũgũthiĩte igũrũ, kanisa lilikuwa limeenda juu, ũgakora kanitha no wacoka, unaona kanisa limeanza kurejea tondũ chini, gwĩ territorial kwa powers sababu kuna nguvu za kutawala eneo cirutaga wĩra. zinazotenda kazi. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maumagara gũthiĩ gwĩka crusade harĩa, Wakati watu wanaendelea kuhubiri injili pale, andũ a mbere arĩa mamatakaga ti andũ kabiri, watu wa kwanza kuwainukia si makafiri, no andũ arĩa mambaga kũhũrana na andũ arĩa angĩ, ni watu wale wanajua kwanza nĩ kupigana na andũ a wengine, makanitha marĩa ni mahangĩ. watu wa makanisa mengine. Aya nao nĩ a Hawa nayo ni wakina nani? nĩ mauga moke meyonanie, Wamekuja kujionyesha. aya nao nĩ a Hawa ni akina nani? Kristo magathiĩ magaikara handũ kona-inĩ Wakristo wanaenda wanajiweka mahali kando, makĩrorera gaka nako nĩ karĩkũ, wakaangalia hawa ni akina nani, na waya nĩ arĩkũ. hawa ni akina nani. Territorial powers, Nguvu za utawala, territorial powers, nguvu za utawala, territorial powers, nguvu za maeneo, maroho marĩa mathamakaga, roho zinazotawala maeneo, maroho marĩa marutaga
irutaga wira roho ambazo zinatawala maeneo. kundu kanitha ngere hinya Kama kuna mahali kanisa ni ngikuwa na turori nguvu, turia ni Kabazi katika maeneo yetu ya Kabazi, Kabazi kwe makanitha maingi muno kwa sababu Kabazi kuna kanisa nyingi na kweli, Kabazi kuri andu aingi muno ahonoku na Kabazi kuna wengi sana no ni wameokoka, kuri hinya utarekaga andu maiguana lakini kuna nguvu zinazuia watu no kuelewana. utarekaga andu manyitanire Haiwezekani watu kushikana. kuri hindi twari na very strong pastoral fellowship Kuna wakati tulikuwa na nguvu za kueneza injili na na nguvu, tukashikana na wachungaji ambao walikuwa na uwezo na tukinyitana na tukatelimani na hinya, na tukishake maundu maingi ma na Kabazi tukatingiza sana maeneo ya mpaka Kabazi. nakumbuka wakati mmoja Ona nikuririkana ihinda rimwe tulifanya mkutano pale kwa Catholic twekire kanitha mucamanio wa kũrĩa na Catholic, tulikuwa wachungaji mpaka father alikuwa ameingia kwenye kikundi yetu na twari na atungatĩri kinya father aingĩrĩte ho, na tukasema Kabazi lazima ibadilike. na tukiuga no kinya Kabathi ĩgarũrũke. Wakati huo ndio Mathare ilikuwa inaitwa Mathare, Hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrĩa Mathare gwetagwo Mathare, na tukasema lazima haya mambo yabadilike. na tukiuga no kinyagia maũndũ maya magarũrũke. OCPD alikuwa kwenye mkutano wetu, OCPD nĩo ka mũcemanio witũ, OCS alikuwa kwenye mkutano wetu, OCS nĩ alikuwa o mũcemanio-inĩ, DC na DO na chiefs wote walikuwa pale, DC na madio no kwa makoragwo kinya sababu macimbo, tuliwaita tukawaambia hii jambo lazima liishe, tondũ nĩ twametire na tũkĩmera ũndũ hii no kinya ũkinya pombe mũico, lazima iishe, njohi ĩno no kinya haya ĩthire, mambo lazima yaishe. maũndũ maya no kinya mathire. Vijana walikuwa nakufa Mathare, Na andũ ethĩ makwagĩra wanaume Mathare, walikuwa wametoroka nyumba zao, arũme makora nyũmba-inĩ ciao, walikuwa wanatorokea Mathare. moragĩra makorĩra kũu Mathare. Tukasema hii lazima ifike mwisho. Tũgakiuga no kinya maũndũ maya makinya mũico, Serikali wakatuambia tumejaribu na ngiragĩtwĩra nĩ twageririe na mũno, hili jambo na limetushinda. ũndũ ũyũ nĩ ũtũremete. Wakatuambia tumejaribu, Makiuga nĩ tũgeretie, sisi tunashika watu ithuĩ tũkanyita andũ tunawapeleka Nyahururu, tukamatwara Nyahururu, wanaenda wanaachiliwa. tũmagathiĩ makarekererio, Tumebadilika kutoka Nakuru, tũkĩmatwara kuma Naikuru, maana Nakuru tukiwapeleka kotini tondũ twamatwara kũrĩa Naikuru wanaenda igoti-inĩ, wanaachiliwa. magathiĩ Sasa makarekererio, tumebadilisha tunapeleka rĩu Nyahururu, tũgarũrũkĩte twamatwara Nyahururu. lakini pia hatujaweza. No ona kũu to tũhotete, Ukishika mtu leo ũkamũnyita ũmũthĩ, jioni anakudhihaki hwaĩ-inĩ ya agakũnyũrũria kwamba tayari ameachiliwa. atĩ nĩ arekereirio. Tukawaambia nyinyi mmeshindwa, Tũkĩmera nĩ inyuĩ mũremetwo, lakini sisi hatujashindwa. no ithuĩ tũtihotetwo. Sasa tuachieni hili Rĩu jambo, tũtigĩre ũndũ ũyũ, na tunawaambia pombe Mathare, na tũramwĩra njohi Mathare, pombe itaisha, njohi nĩ ĩgũthira, pombe itaisha. njohi nĩ ĩgũthira. The same evening, O hwaĩ-inĩ ũcio territorial powers hinya wa utawala and matũra the strongholds ambazo zilikuwa zimeshika maeneo na mahinya marĩa menyitithĩtie matũra wakaanza rĩrĩ kututumania moja moja, makĩanjia gũtũtũmanĩra ũmwe kwa ũmwe, wanatumana kwa mchungaji, magatũmana kwĩ mũtungatĩri, wakamwĩra ngoni ũrenda muoyo wako, wakamera kama una haja na uhai wako, tigana na ndeto icio mũrathiĩte kwaria hizo hai. pombe hizo neno mlienda kusema kule Na wachana. tulipokuwa kwenye mkutano huo, Na twĩ mũcemanio-inĩ ũcio DC ama usipidi mmoja wao akatuambia, DC kana hi ũcipidi ũmwe agũtwĩra, mnaona hii mkutano mmekaa nĩ hapa, mũrona mũcemanio mũikarĩte haha, ni nyinyi mmekaa, sisi wachungaji na nyinyi, githĩ ti inyuĩ mwĩ gũkũ na ithuĩ lakini tunawaambia tukitoka hapa, no nĩ ngwenda kũmwĩra tukiuma gũkũ, hii maneno tunaongea maũndũ maya tũraria gũkũ itakuwa imefikia Samia nĩ gũkorwo ũkinyĩte gwĩ Sami, na itakuwa imefika pale. na nĩ gũkorwo ũkinyĩte kuo. Territorial powers, Hinya wa utawala, territorial powers utawala wa ambazo maeneo zinashika maeneo. iria inyitaga matũra. Tukatumaniwa, Tũgĩtũmanĩrwo, mchungaji mmoja akaambiwa kichwa chako katakatwa, mũtungatĩri ũmwe akĩrwo kĩongo gĩaku nĩ gũtinio, lakini tukawaambia hivi, na no tũgĩkĩmera ũũ, mtukate vichwa mũtinie ciongo ama mtuue, kana mũtũrage, lakini pombe itaisha no Mathare, njohi nĩ ĩgũthira na Mathare, hiyo pombe itaisha pale. nayo njohi ĩyo nĩ ĩgũthira kũu. Huyo jamaa aliyeng'ang'ana na sisi, Mũndũ ũcio watindĩkanaga na ithuĩ, aliyetutumania, ũcio watũtũmanĩire, baada ya mwezi ama miezi miwili, thutha wa mweri kana mĩeri ĩrĩ, alikuwa amegonga chini nĩ arĩkĩtie kuma na thĩ hakuweko na tena, ndarĩ kuo rĩngĩ, na maneno ya Mathare ikatulia na ũhoro hivyo, wa Mathare ũgĩkĩhorera na ũguo, maneno haya yakafika na pale, ũhoro ũcio ũgĩkinya kwa hau, sababu kuna nguvu tondũ nĩ kũrĩ hinya ambazo zinafanya kazi. ũrĩa ũrutaga wĩra. Wakristo wapendwa, Kũrĩ akristo endwa, tukielewa sisi ni kina nani, ithuĩ tũngĩmenya ithuĩ tũrĩa uwezo ulio ndani yetu, ũhoti ũrĩa ũrĩ
unaweza kubadilisha mji, no uhote kugarura unaweza itura kubadilisha no maeneo, uhote kugarura matura lakini watu wengi no andu aige wanakaa kwenye comfort zone, maikaraga kihuroko-ini wanakaa kwenye maeneo yametulia, magaikara mahoreire hawatakuwa na vita na mambo, matikwenda bara na maundu hawataki vita na mambo, matikwenda bara na maundu wanataka ku remain status quo, mekwenda kwihorerera o uguo wanataka kukaa tu hivyo. mekwenda guikare oro Hao uguo watu gutari wa Gerana Selina andu aya a Gazarini walipoona mambo ambayo Yesu ria anafanya, monire maundu maria marakuona Jesu waliposikia ya kwamba pepo zimefukuzwa nao maigua daimono na ya niciingatetwo kwamba nguruwe zimepotea, na ati nguruwe ni itonyete iria-ini wakamwambia Yesu, magithie kuri Jesu toka kwetu, makimwira uma gwitu uma gwitu, toka kwetu uma gwitu. toka kwetu Wakati mmoja ihinda rimwe katika kanisa la Calvary lilipovuma, riria kanitha wa Calvary wamenyekete wakati lilipovuma riria wari na igweta na amen, na ikawa ya kwamba Calvary inapanda juu, na gugituika ati Calvary ni urabatira nikatumanua mkutano mmoja na wachungaji wa maeneo, ngitumanirwo mucemanio-ini umwe ni atungatiri a matura na wakaniuliza swali, nao magikijuria kiuria ndiye nilikuwa katibu wa mkutano huo, niĩ nĩ niĩ ndarĩ mwandĩki wa mũcemanio ũcio na tulipokutana mimi sikujua agenda ya mkutano, na niĩ rĩrĩa twagĩcemanirie ndiakĩmenyaga ajenda ya lakini mũcemanio tulipokutana no rĩrĩa twacemanirie mtu mmoja aka move the motion mũndũ ũmwe agĩkĩrehe ujumbe na akaleta agenda ya mkutano, na agĩkĩtambũrũkia ajenda ya mũcemanio wakasema agenda yetu leo ni Pastor Mwangi. na agĩkiuga atĩ ajenda itũ ũmũthĩ nĩ kwarĩria mũtungatĩri Mwangi Kimoria nyandikeke kauliza niandike nini tado ekone ni agenda ri kwa sababu kama mimi ndio ajenda basi mtu mwingine aandike, ilitoka kiandikirwo ni mũndũ ũngĩ. nikawauliza kwani Pastor Mwangi amefanya nini, hii Pastor Mwangi ekĩte atĩa, na kwa hivyo akasema ya kwamba magikiuga atĩrĩrĩ watu wametoka kwenye makanisa yetu andũ nĩ maumĩte kuma makanitha-inĩ maitũ na wanaingia kwenye kanisa la Calvary. na maroka magathiĩ kanitha wa Calvary. Mchungaji huyu akasema hili, mũtungatĩri ũmwe akiuga huyu ũũ, mwingine akasema lile, nake ũyũ ũngĩ akiuga ũũ, huyu mwingine akasema ũyũ hivyo, nake akiuga ũũ, na chairman pia naye na akasema mwenye gĩtĩ nake akiuga. ona ndaigwa kule maumĩte gwakwa maogaku Hata nami nasikia wametoka wengine twetana wamekuja kwako. tukuria atĩrĩ Tunakuita tukuulize harĩ kĩ kĩrarĩo Calvary, kwa nini watu wanakula andũ Calvary? othe nĩkuo marorete, Watu wote wanaelekea huko. harĩ kĩ ũrahe Ni andũ, nini unawapatia watu? nĩkĩo twagwĩta tũkũria, Hivyo tunakuita nĩkĩ tukuulize gĩkĩ kĩrathiĩ na ni mbere. kitu gani kinaendelea. Bwana Yesu apese. Amen. Territorial powers. Mothamaki ma guthamaka matura, Territorial powers. mothamaki ma matura. Tunapoomba ni kwa sababu ya mkutano ulio mbele zetu, Tukihoya ni undu wa mucemanio uria wi mbere lazima itu, tu fight territorial no powers, nginya tuhurane na mothamaki ma lazima matura, tupigane na nguvu. no nginya tuhurane na hinya. Watu wengi wamewekwa kwenye gereza la makanisa, Andu aingi mohetwo njera-ini cia katika makanitha, gereza la dini. makohwo thiini wa njera cia Watu dini. wanajitanisha tu na dini, Andu no kwĩtania na dini tu, hawajakombolewa, matikũrĩtwo, hawajaokoka. matihonokete. Lakini ukienda kumwambia habari ya No Yesu, ũngĩthiĩ kũmwĩra ũhoro wa anakuambia Jesu, mimi ni wa dini fulani, agakwĩra niĩ ndĩ wa kanitha mũna, mimi ni wa kanisa niĩ fulani, ndĩ wa kanitha mũna, na watu wamefungiwa na andũ katika magakĩhingĩrĩrio maeneo yale. thĩinĩ wa matũũra macio. Lazima tupigane Ithuĩ no nginya tũrũe na nguvu za na maeneo hinya wa ambazo matũũra maya zinazuia ũrĩa watu ũgiragĩrĩria kumjua Mungu, andũ matikamene na watu Jesu, kumwelewa andũ Mungu, matikamene na watu Jesu, kumjua Mungu. makaga kumenya Kuna Ngai. muondoko ambao unaondoka, Kwĩna muondoko wa Roho Mtakatifu munĩko wa Roho Mũtheru katika mkutano huu. thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, Roho Mtakatifu atashuka na Roho Mũtheru kwa nĩekũharũrũka njia ya ajabu sana, na njĩra ya kũgania na mũno, Roho Mtakatifu akishuka, nake Roho Mũtheru aharũrũka, wagonjwa watapona. Sema amen. arwaru mahone, Watu waliofungwa wataachiliwa, andũ arĩa mohetwo mohorwo, wazee wataokoka. athuri nĩ makũhonoka, Roho Mtakatifu akishuka, Roho Mũtheru aharũrũka, watu watajazwa Roho Mtakatifu, andũ nĩ makũihũrio Roho Mũtheru. lakini kutakuwa na shida. No nĩ kũrĩ na thĩna, Kuna mtu hatajazwa kwĩ mũndũ ũtakũiyũrio, kwa sababu atakuwa akijiuliza, tondũ mũndũ ũcio ũkwa wewe akĩyũria, nĩguo wahonokire tene, wewe uliokoka zamani, waumĩra kũiyũrio Roho Mũtheru, ukikuja kujazwa kwa Roho Andũ Mtakatifu, mekuga watu atĩa? watausema nini? andũ megũkuona Watu atĩa? watakuona nini? Mekuga ndũkoragwo wĩ mũihũrie Watasema hukujazwa na hinya wa Roho na Mũtheru. nguvu za Roho Andũ Mtakatifu. mekuga atĩa? Watu watasema nini? Territorial
territorial powers utawala wa kimaeneo, manya maria magiragereria nguvu za kuzuia ando mamukire hinya wa watu Ngai. wapokee roho nguvu za Wakati Mungu. mmoja tukuwa vijana Ihinda rimwe turi andu ethi tulifanya mkutano pale panaitwa Munanda tugika mucemanio kundu gwetagwo na Munanda, kulikuwa na mwondoko, kuna nguvu zilikuwa zinatembea. na roho mutheru ni aceraga. Kuna kikundi cha vijana ambacho walikuwa wameinuka, Ni kuri andu ethi mambararite walikuwa wanajiita Calvary Power. nao makeita ati gikundi kia mutharaba, Calvary Power. hinya wa mutharaba, Na kikundi hicho kilikuwa kinahubiri injili maeneo, nao mathiaga na mbere kumemerekia na uhoro. sisi tulikuwa vijana godhi wa Kambazi, Na sisi nithuĩ twari anake arĩa moĩkaine tulikuwa Kambathi, tumejielewa sana na nĩtwĩkũranĩte na mũno kujiamini sana, na kwĩĩtĩkia mũno. na kwa hivyo tulipoenda kwenye mkutano Na huo koguo rĩrĩa twathire mũcemanio-inĩ tulikuwa ũcio, katika kanisa la Furura Munanda, twathiĩte kanitha-inĩ wa Full Gospel na hii Munanda, Calvary Power walikuwa wamekuleta crusade naguo ũhoro ũyũ wa Calvary matĩte na crusade, walikuwa wametualika pale, na magagĩtwĩta kũu, na sisi tulikuwa tumekaa hapa na ithuĩ tũikarĩte o kwa hau, sababu sisi ndio machairman, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria na sisi maciama, ndio vijana ambao walikuwa naeleweka. na ithuĩ anake arĩa mamenyekete. Mtu mwenye alikuwa na huduma Mũndũ ũrĩa watungataga akasema, behind me agĩkiuga atĩ thutha wakwa there is a man nĩ harĩ mũndũ whose hand is not functioning well. ũrĩa guoko gwake gũtararuta wĩra. Behind myself Thutha wakwa niĩ there is a man nĩ harĩ mũndũ whose hand is not functioning well. ũrĩa guoko gwake gũtararuta wĩra wega. Na wakati huo nilikuwa na kinonda hapa, Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩronda haha, nilikuwa na kinonda kwenye mkono, nĩ harĩ na kĩronda kĩarĩ haha guoko, na nilikuwa nayo hapa kwenye mkono, na kĩarĩ haha guoko-inĩ. lakini roho mbaya No roho mũũru akaweza kuninong'onezea akĩheherera nikiwa nimekaa hapa. njikarĩte oro hau. It is not myself. Ti niĩ ndĩraria ũhoro wakwa, By the way, by the way, sasa mimi nitatokea rĩu niĩ ngũkiumĩra atĩa niombewe na huyu, hoerwo nĩ ũyũ, watu wote wakiona. andũ othe makĩonaga. Na kwa hivyo nikaanza kuhubiriwa ndani, Koguo ngĩanjĩrĩria kũhunjĩrio na labda thĩinĩ, hata sio wewe, ona ũguo no korwo ti ni niĩ, mtu nĩ mwingine. mũndũ ũngĩ. After all, Ona thutha wa ũguo yako ni kinonda tu, gaku no karonda tu, there is somebody he else. mũndũ ũngĩ. Na huyu mtu mwenye alikuwa naitana, Nake ũcio wetanaga yeye akakasirika, akĩrakara mũno, maana Roho Mtakatifu anena ndani yake, tondũ roho mũtheru araria thĩinĩ na wake, anapatia the word of knowledge, na araria kiugo kĩa ũtaũku, anamwambia nyuma yako kuna mtu. aramwĩra thutha waku kwĩna Kwa mũndũ. hivyo alipokasirika Koguo rĩrĩa arakarire akasema ya kwamba akiuga atĩrĩrĩ, I am saying ndĩrauga behind myself thutha wakwa there is somebody who has a sick hand, nĩ harĩ mũndũ mũrwaru guoko, and don't be stupid, na ndũkae gũkĩga, come forward. ũka mbere. Jemenya leo Katambua sasa, kafajikale na mulimo wakwa, afadhali nikae na ugonjwa wangu, no ndikaumire nyonekane na the stupid. nikaonekana kwamba mimi ni mjinga. Na kwa hivyo nikaenda nyumbani na kinonda changu, Koguo ngĩkĩinũkanie na kĩronda gĩakwa, lakini Bwana alikuwa amejiandaa no kuniponya. Ngai nĩaharĩirie kũhonia. Kwa wakati mwingine Roho Mtakatifu anatembea, Koguo mahinda mangĩ roho mũtheru agĩcera, lakini kwa sababu ya ujinga no nĩ wetu, tondũ wa ũrimũ witũ, kama vile nilienda nyumbani na ujinga o ta wangu ũrĩa ndainũkire mũciĩ na ũrimũ, na mkono wangu ukiwa unaumia, na guoko gwakwa gũgĩturaga, unapata ulikuja, Bwana alitamani kukutembelea, ũkuona atĩ Ngai nĩakũharĩirie gũgũcerera, lakini unaenda nyumbani na no ujinga ũkainũka wako mũciĩ na ũrimũ waku, na uchungu wako ũgathiĩ na ruo rwaku na shida na zako, mathĩna maku, lakini Bwana alikuwa no amejiandaa. Ngai nĩakũharĩrĩirie. Tusio wajinga wapendwa, Tũtigakĩge andũ aitũ, tusiende nyumbani na ujinga tũtigacoke mũciĩ na pamoja ũrimũ, na shida o zetu, hamwe na mathĩna maitũ, katika jina la thĩinĩ Yesu. wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nasoma neno la mwisho kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, Matendo ya Mitume verse chapter number 19 atũmwo 19 and verse number 13. na mũraini wa 13, Acts 19:13. nĩ atũmwo 13 19 mũhari wa 3, Biblia inasema hivi, 13 Acts 19:13 19 inasema some 13. Jews who went around driving out evil spirits Ayahudi amwe makiumagara makĩrutaga mbũtũ njũru, tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who are demon possessed. amaikĩrĩria kwĩkania na Jesũ ũhoro wa ũruti wa ndaimono icio thũku, They would say, nao magakiuga in the name of Jesus, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, whom Paul preached
Tertius, uria uhunjagio ni Paulo I command you to come out. kugwatha umeja 7 sons of Sceva, ciana mugwanja cia a Skeva Jewish chief priest, ucio ari muthĩnjĩri wa were kĩroma doing this. nao nĩo mekaga ũguo. One day the evil spirit answered them, Muthenya ũmwe roho mutheru akĩmacokeria, Jesus, I know, Jesu nĩndĩmũĩ, and I know about Paul, ona ũhoro wa Paulo nĩndĩmũĩ, but who are you? no we wĩũ. Then the man who had the evil spirit Nake mũndũ ũrĩa warĩ na mbũtũ njũru jumped on them and overpowered them all. agĩkĩmarũgĩra na akĩmatoria othe, He gave them such a beating nake agĩkĩmahũra mbaara, that they ran out of the house, nao magĩkĩũra makiuma thĩinĩ wa nyũmba, naked and bleeding. menjaga makiumaga thakame. Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, kukawa na mwondoko kama ambao tunaongea habari yake, ũkĩrĩa na ũhoro wa roho mutheru toguo tũraria, na kukawa na watu walikuwa na pili. nao andũ magĩkorwo nĩ mahunjagia, Biblia inasema ya kwamba some Jews nao Biblia yauga Ahibirania amwe who went around, mathiũrũrũkaga, kanisa lilikuwa linafanya na kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kanitha nĩ warutaga wĩra na ũndũ wa roho watu mutheru, wakaanza kuimitate, andũ makĩanjia kwĩgerekania, watu wakaanza kuiga. andũ makĩanjia kwĩgerekania. Biblia inasema ya kwamba Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, kawa na hao ambao walianza kwa mtu ambaye alikuwa na mapepo, gũkĩgĩa na aya mathire kũrĩ mũndũ warĩ na na ndaimono, wakajaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu, nao makĩgeria kũruta ndaimono na rĩtwa rĩa na Jesu, walikuwa wanasema ya kwamba na maugaga atĩrĩrĩ, katika jina la Yesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ambaye anahubiriwa na Petro na ũrĩa Paulo, ũhunjagio nĩ Paulo, katika jina la Yesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu anayehubiriwa na Paulo, ũrĩa ũhunjagio nĩ Paulo, tunawaamuru mtoke. nĩtũkũmwatha mume. Na Biblia inasema ya kwamba Makauga atĩrĩrĩ, jana saba wa Skeva aci anake mũgwanja a ambaye baba Skeva, yao alikuwa ni kuhani, baba wao warĩ mũthĩnjĩri, walikuwa wanafanya jambo hili. mekaga maũndũ macio, Siku moja no ihinda rĩmwe wakaenda kwa mtu alikuwa na pepo, magĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ warĩ na ndaimono, na wakajaribu kutoa pepo ndani yake, nao makĩgeria kũruta ndaimono na rĩtwa na rĩu, Biblia inasema huyu pepo akawaambia, namo maandĩko makauga atĩ ndaimono ici Jesus, kĩmoria, I know. Jesu nĩndĩmũĩ, Jesus namjua. Jesu nĩndĩmũĩ, Hata huyo Paulo ambaye mmemtaja ona ũhoro ũcio wa Paulo mũrauga nĩndĩmũĩ, tunajua habari zake, nĩtũĩ ũhoro wake, lakini nyinyi no inyuĩ-rĩ, nyinyi ni kina nani? inyuĩ mũrĩ a? Let me tell you church, Reke ndĩkĩmwĩre kanitha, mapepo za eneo hili ndaimono cia matũũra maya zinatujua. nĩcitũĩ. Era mũndũ ngoma na ikoĩ Mwambie mtu pepo zinakujua, ndohutia mũndũ no mwĩre ngoma na ikoĩ. mguuze na mwambie mapepo yanakujua. Ngoma cia itũũra rĩrĩ nĩ citũĩ, Pepo za eneo hili zinatujua na gũtirĩ mũndũ itoĩ. na hamna mtu hazijui. Ngoma cia itũũra rĩrĩ nĩ itũĩ, Pepo zote za maeneo haya yatujua, na nĩkĩo nĩ wega mũno kwĩmenyerera, na ni vizuri sana kujilinda, saa hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩ mĩcemanio ya nja. hasa wakati tunapoingia mikutano ya Mũndũ nje. nĩabatiĩ kwĩmenyerera Mtu mũno. anastahili kujitunza sana, Ya ngoma cia kwa itũũra sababu hata pepo za maeneo nĩ ikoragwo citũĩ, zinatuelewa. na nĩ ndanamũhe mũbano kaingĩ. Na namũtarĩria, nimewahi kuambia mifano, Kamwĩra hĩndĩ ĩmwe twathira maili 10 twĩna crusade, nikawaambia kwamba tulisafiri kule maili 10 tulikuwa na crusade. na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na crusade maili 10 Tukiwa na crusade kule maili 10, nĩ kũrĩ mũthuri na nginya ũmũthĩ nĩ atũũraga, na kuna mzee mmoja hata siku ya leo anaishi. etagwo Faite. Huyu mtu anaitwa Faite, Atũũraga harĩa maili 10, ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o kuo, hata na siku ya leo hapo, na mũndũ ũcio wĩtagwo Faite, na huyu anaitwa Faite. na nĩ mĩaka tene, nĩ mĩaka-inĩ ya kĩndũ 2000, Ni miaka ya kule 2000 hivi, rĩrĩa gwathire gwĩkĩrwo bana barabara-inĩ, wakati iliwekwa bana kubwa barabarani. koguo andũ nĩ maratuĩka curious nĩkĩ kĩrathiĩ na Kwa mbere, hivyo watu wanakuwa na kuhamasika, andũ makĩanjia gũka kwĩrorera, watu wanakuja kuangalia kwĩrorera. na kuangalia. Faite agĩkora mũthuri ũmwe wa kanitha, Faite akaja akamkuta mzee mmoja wa kanisa, mũria weke wagĩthire ũgĩgĩthiĩ biũ. akamuuliza, je, wewe ulitoka na ukatoka Mũndũ ukaenda ũyũ nĩ kabisa? matiũire na Faite, Huyu hawajua na ona Faite, matirĩ monana. hata hawajai kuonana. Mũria kewe wagĩthire Ukamuuliza, wewe uliondoka ũgĩgĩthiĩ oro biũ, ukaondoka na ukaenda kabisa? nake mũndũ ũyũ atanacokia Na kũrĩa athiĩ, kabla hajarejesha alipoenda, mũndũ ũngĩ warĩ kĩberebere gatagatĩ-inĩ ka crusade, kiberebere katika watu walio na kiberebere bara pale, ya pepo enda. akamwambia, we daimona uma vie. Faite akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Na Faite akamwambia, rĩu werĩ akamuuliza, je, wewe wanjarĩria wĩu, unaninenea ukiwa nani? na we wĩ witũ, Wewe ni wetu, ũikaraga o gũkũ na ithuĩ, wewe unakaa tu pamoja ona nasi, ndũrĩ handũ ũrĩ wathiĩ. hata hakuna mahali umeenda. Tũtigane na arĩa mathire rũgendo mathiĩ, Wachana na wale waliotaka na we nĩ tũkũĩ wĩ wewe witũ,
tunajua ni wetu. Faite mailo 10. Faite maili 10. Na alimale kirabana ni akabani. Na watu wanaweka bana ni wakabazi. Ona matio kimatire madhi mailo 10. Hata hawajulikane kule maili 10. No daimona ile shedhi. Lakini pepo za faite iramenya mundu na ikamwana rais. Inamjua na kumtambua. Na ikamwira na maundu make. Na zinamueleza na mambo yake. Wega muno kwimenyerera. Vizuri kujielewa. Niturakire jukua ihare na nijega muno. Tumeka jukua letu pale ni nzuri sana. Na igakorwo jukua ya magegania muno. Ni jukua letu la maana sana. Thank you muno walithe witu ni wira munene murutete. Shukrani sana kwa wazee kazi kubwa. Jukua yetu karibu ikalimilike. Na jukua ni tukamia bahari akaba. Na jukua hii tutaiweka pale Kabazi. Kwa sababu ya mkutano huo wa ni vizuri tunaposimama katika jukwaa. Ujue kwamba pepo za kuelewa. Ni vizuri waanze kujiandaa mapema. Pepo za maeneo za tujua. Nikienda kusimama pale. Na nikienda kutaja mambo. Pepo zinaweza kukushusha. Kwa kuwa na wewe umekuja pia kutuangamiza. Hata na wewe unakuja kutunenea. Bwana tusaidie sana. Gaya tutaithia muno. Bwana tusaidie sana. Gaya tutaithia muno. Wena ihinda rĩega rĩa wiki nyuma ya kwĩharĩria. Kuna nafasi ya wiki mzima kujiandaa. Wena ihinda rĩega rĩa kwĩhoera. Kuna wakati mzuri wa kujiombea. Ongo nĩ mwĩhe andũ mũpitaga na ngoma. Kama mna mahali mnapitana na shetani. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩharĩria. Ni wakati mzuri wa kujiandaa. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Mwathani. Wakati mzuri wa kumwambia Mungu. Ngai gathaga. Mungu uniandae. Na utherie. Na unitakase. Na undie kĩndũ gĩa bata. Unifanye kitu cha thamani. Itanacuhũrwo nĩ daimono. Kabla sijashushwa na shetani. Kĩgongona-inĩ. Madhabahuni. Na stana njĩrũ nĩ ndĩũ. Kabla waniulize mimi ni nani. Hallelujah. Amen. Amen. Sisi nende mikutano ya tumeona mambo mengi. Ikiwa tuanadhimisha maneno tu maundu maige. Na tuanono liko mairutaga wewe. Na tunajua jinsi pepo zinavyofanya kazi. Ni wega muno muno kwimenyerera. Ni vizuri sana kujihadhari. Na ni wega muno kigongona. Ni vizuri unaposimama madhabahuni. Aba withuthuria wega. Wewe jichunguze vizuri. Ngoma itanaja gukunyororia. Kabla shetani haja kudhihaki. Ngoma itanaja kwaria. Kabla shetani hajanena. Maundu maria makwigi. Yale mambo yanayokuhusu. Na kule territorial power. Kwa sababu kunazo nguvu za utawala. Na kuna pepo za maeneo. Na gutire kindu ito. Na hakuna kitu wasichojua. Mwathani arotutethia. Amen. Na no wega kwihoera. Na ni vizuri ujiombee. Nigetha unatukiruga kiwanjani. Hata tunaposimama pale uwanjani. Tutire maundu tungicukirwo. Hatuna mambo tunaweza kushtakiwa. Daimono itinge tuthitaki. Mapepo hawezi kutushtaki. Sometimes ida tuna dhimisha mani. Mahida maige wakati tumeenda mikutano. Okoraga mshamani ogiakana hinya wa Ngai. Unaona mkutano ungekuwa na nguvu za Mungu. Rimwe daimono shoka igaikara ko gatagataine kanyu. Mapepo zinakuja na kukaa huku katikati. Ige imonyorageria hau. Wengine zinawadhihaki pale. Ige shikage vituko. Wengine zinatenda vituko. Rimwe shekire vituko tu hali kiwanja. Zingine zilifanya vituko pale kwa uwanja. Kwa hujagiria hali kiada wa hamu. Wakati tulikuwa tunahubiria pale kwa Monga. Na mshamani wali munene. Mkutano hapa ulikuwa mkubwa. Mshamani umetonia domo umetavoi. Mkutano umetoka watu wametoka mpaka Voi. Wengine wametoka Maraba. Then why is the Sia Kenya mshamani na walking. Maeneo yote ya Kenya mkutano watu wamekuja. Na mshamani ungepamba mno. Na mkutano umepamba sana. Ndini kana kwa yale nene mno. Nakumbuka tuko tumejenga jukwaa kubwa kabisa. Na katika mkutano huu haja mtu ambaye amejawa na pepo. Na mudosho then wa crusaders anamumete bahati. Na katika wa crusade waliotoka Bahati. Mudosho ketanado ashio. Yeye alikuwa amesafiri na wao. Huko tugethio komako gatagati na. Hivyo tunapolala ako pamoja nasi. Na tugethie meshemani ya dhiana. Tunapoenenda mikutano ako na wengine. No, yumwe tuke notice kuna kitu ya kawaida. Hili tukagundua kwa kawaida. Kwa sababu wakati mkutano umepamba moto. Wakati watu wameimba sana. Kaigwa mashishi ya kilole mwe. Nasikia mashini zimezimika. Sure, they kahora. Mashini zote zinazimia. Technician makairi ya mafundi wanaanza kuangalia. Wanafanya kazi kubwa. Na mahida no maradhi. Na wakati unaenda. Na mahida no maradhi. Wakati unapita. Nije kajiria kwali. Tena inaanza kuongea. Utiete na beri uliragwashika. Wakati tumeendelea tu imeshika vizuri. Tena mashini zinazimika. Hali atoikarite. Mahali ambapo tulikuwa tumekaa.
nakumbuka tulikuwa vikundi ya vijana wale ambao tulisafiri pamoja na tulikuwa tumejiamini sana. Wakati hapa ninaitwa niombewe, hivyo mimi nakuwa mjinga. Vijana tulio nao tumejiamini kabisa. Tukaenda tukaketi mahali, tukasema hapa kuna pepo. Hizi pepo ndizo zinazuia mkutano kuendelea, zinazozima mashini. Na wakati mashini zimewakishwa, tukakaa tukiwa pale, tukaona mjama amekaa katika kikingi, amejiegemeza na kikingi cha stima. Wakati kikosho kimeshika vizuri, yeye alikuwa anaonyesha tu kidole instrument, mashini zote zinazimika. Tukasema ni yule. Tukasema tuenda pale tumzunguke, watu wawili nyuma, wengine mbele, akinyosha mkono wake. Sifa zikaendelea, tu kwa tumesimama pale. Akijaribu kuinua mkono haiwezi kwenda, akijaribu jambo anashindwa. Tukashika hizi maroho, tukasema hazitendi kazi yake hapa. Wakati alijisikia hana nguvu, akaanza kuenenda tu pole pole nyuma za maduka. Tukamfuatilia, wakati mwingine tukamkuta mahali ameketi, tukamshika, tukamwambia wewe ndio tunatafuta, unafanya nini hapa? Tukamwangusha tu pale na tukamwombea, tukafukuza mapepo, mkutano ukaendelea. Amen. Bwana atukuzwe. Waombaji wanapoinuka, wakati wanazo nguvu za Mungu, mambo makuu yanatendeka. Mkutano tunaohitaji kufanya, wewe unayo sehemu, ndugu yetu una nafasi katika mkutano huu. Tusimruhusu shetani kutudhihaki, tusikubali shetani